ici cirahirire hau ngari-inĩ ini Icio ciothe ihĩte andũ mareroragĩra mũndũ wothe ngari yake ihĩte nĩ agĩrĩirwo gũthitanga mwene ngari ĩyo ĩngĩ mwene gas nĩ agĩrĩirwo kũmũthitanga na nĩ makũrĩhwo ũcio nĩguo watho rĩu haha rĩ nĩ ma insurance moyo noyo megũthitanga na kana nĩ mũndũ kĩũmbe kana haha nĩ atĩa kũringana rĩu akorwo tuge ngari yaku nĩ ĩraheire na nĩ ũrarĩ na comprehensive cover insurance yaku nĩ ĩgũkũrĩha we insurance ĩrĩa niĩ njoyete rĩ akorwo ngari yakwa nĩyo ĩraheirwo nĩ ĩkũndĩha ĩndĩge tuge ngari yakwa nĩ ya mirioni 1 insurance ĩcoke ĩkinyĩre insurance yole ikinyere rĩu mwene ngasi nake mwene ngasi athiĩ kwa insurance yake ĩmũrũgamĩrĩre ya no ũngĩkorwo ndũrĩ na insurance comprehensive ũkorwo na third party rĩ insurance yaku ndĩngĩkũrĩha rĩu we nĩ ũgũkinyĩra mwene ngasi we rĩu mũndũ kĩũmbe ndũgũthita insurance nĩ ũgũkinyĩra mwene ngasi na insurance yake rĩu insurance yake no yuge nĩ ũkũrĩha mũtathiĩte igoti-inĩ kana ngĩkĩra ya gũkũrĩha rĩ ũgĩthiĩ o process ĩyo tũkugĩte ya kũrĩa magoti-inĩ tũkĩigua rĩmwe gũkĩra atĩ natural causes anga itirĩhagwo anga kĩ act of God kĩndũ ta act of God rĩu mũngĩkorwo mwĩna ngari-inĩ gũkorwo na ngwa ĩgũthe ngari kana mũndũ mũgĩthiĩ kĩndũ mũtakwĩrĩgĩrĩire tuge ta tĩri kana mũtĩ ũgwe kana mũtĩ ũgwe tondũ tokorwo kwĩna kĩndũ ta mbura indo iria itangĩhota kũgirĩrĩka kana kũgĩa ituĩka ũthiĩte ũguo tana gũkũ Mũrang'a tĩri ume ona kũu kũgĩa ituĩka rĩa tĩri kĩnyamũ ta kĩu akorwo nĩ ũndũ mũndũ atangĩhota gwĩcirĩria rĩ icio nĩ ciĩragwo they are called act of God nĩ maũndũ ma mwathani macio matirĩhagwo tũke kwĩ kana kũgĩa kĩndũ ta tsunami kĩhuhũkanio gĩũke nduthi-rĩ na andũ a nduthi nĩ arata akwa nĩ twaragia nao no ndĩmera mageri mũno gũbuataga mawatho na gũtĩana bara cira wa nduthi naguo gũthiĩ ũũ cira wa nduthi no ũndũ ũmwe na nĩ ũrire nduthi ti yake cira wa nduthi nĩ ũndũ ũmwe koguo mwene nduthi na nĩ ndĩmeraga kũrĩa ndamakuĩria kũrĩa tondũ andũ a nduthi makĩrĩ arata akwa mũno nĩ ndĩmeraga he bata mũno mũndũ gũkorwo ena insurance na akorwo na insurance njega tondũ mĩtino ya nduthi nĩ mĩingĩ na no twĩraga andũ aitũ no ndĩona andũ no mathiĩte mataũkĩtwo nĩ watho na mamenyete gũtwara nduthi wega ti ta tene rĩrĩa mĩtino ĩrarĩ mĩingĩ koguo rĩu nĩ maragĩrio kaingĩ ona nĩ ndathiĩ kũndũ no ndĩmaragĩria gakĩmera nĩ mbeũ njĩthĩ rĩmwe nĩ ĩrĩ mĩtũkĩ mũno koguo no marenda gũgĩtwara nduthi na ihenya nyonaga amwe mathiĩte marũgĩte kũu harĩa ihenya atagĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ ndiũĩ watuĩka seneta wa kaunti ya Nyandarua wĩ watho ũngĩenda gũkarehe wa andũ aya wa mĩtino wa nduthi tondũ ndona wĩna ũtaũku ũcio atirĩ kĩndũ kĩnene kĩngĩcenjia tondũ watho na ũrĩa tũhũthagĩra wa maũndũ ma accident nĩ common law rĩu intervention no kũgeria kũmacokanĩrĩria hamwe nĩguo makorwo makĩhota kuona insurance na njĩra ĩtarĩ ya goro mũno kana gwĩtĩkĩria mũndũ arĩhe marĩhi ma kahora o ũguo tu nao mamenye gũkĩrĩ watho tondũ rĩmwe mũndũ nĩ ahũthagia na mũtino ũngĩgĩkĩka rĩ ona ũkũrĩte rĩ ndũngĩũrĩra watho kahinda karaihu mũno na ningĩ nginya mwene nduthi nĩ agĩrĩirwo kũmenya atĩ hau ti hega mũndũ atoete insurance na nduthi haya he mũndũ ũrakena nĩ ũrĩa ũratũthomithia aroria atĩrĩ ta rĩu nĩ kumĩraga mĩtino ta mwaki tuge kũrĩa macukuru mwana ciana ikahĩa cukuru wetagwo Changuri kwahire ciana nyingĩ mũno rĩu kũndũ ta kũu na nĩ mũtino hangĩthiĩ atĩa aciari nĩ ona tuĩka mwana nĩ agĩkuire lakini kufutwa machozi kũrĩ ho mũndũ no amĩke cira na egũthita ũũ ũgũthita board of management na no ũgĩthiĩ cukuru no ũthite nginya thirikari nĩ ũgũthita ministry na ũthitange mũnene wa watho attorney general na of course maũndũ macio mothe tugaga no nginya wonanie harĩ na ihĩtia rĩa cukuru akorwo ihĩtia nĩ rĩa cukuru then mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũrĩhwo no akorwo mahĩtia nĩ ma mũndũ kĩũmbe ona akorwo nĩ student ũngĩ ũcio student no agĩrĩirwo kũrĩha nĩguo haya atĩ studio twĩna wakiri Kĩnyanjũ Itheũri tũraria maũndũ matiganĩte megiĩ watho na ũteti na nĩ ararũgama Nyandarua seneta nĩ tũgũka hau no he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa nyamũ ciarehe mũtino
mbũri ng'ombe bunda cigĩkĩra bara athiaga atĩa yako cirakĩra rami rami nĩ ya ngari tiga handũ he zebra crossing kana hekĩrĩtwo saini ya kuga nyamũ nĩ irakĩra kana nyamũ cia gĩthaka kũrĩa ciĩtĩkagĩrio gũkĩra hakoragwo handĩkĩtwo nĩ ũkuona karũbaũ kandĩkĩte kaũndũ no gĩkorwo nĩ mũndũ ũrarĩithia ng'ombe kana mbũri na ikĩre bara then mwene ng'ombe ĩyo kana mwene mbũri ĩyo nĩo me mahĩtia na kaingĩ ingĩ nĩ kũra moraga arĩa moĩ rĩ mathiaga ihenya makora ndanonana gũkũ Naroko ĩna haha nĩ cucu kũu tondũ kwĩ bara ngari iteng'eraga mũno na kwĩ ng'ombe nyingĩ nĩ ũkoragwo kaingĩ na mĩtino ya bara na of course mwene mahiũ macio nĩwe ũkoragwo wĩ hatĩka-inĩ tondũ watho ũkiugĩte nĩo mehetie gũtwara mahiũ bara. Okay, haya he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ wakiri Kĩnyanjui ingĩmenya atĩa wakiri wakwa nĩ arĩho nĩ insurance ta mũcokerere rĩngĩ ingĩmenya atĩ wakiri wakwa Kĩnyanjui nĩ arĩho nĩ insurance nĩgetha ngĩre mbia ciakwa no hinya no mũndũ mũgĩ nĩ kũbuatĩrĩra cira waku first of all cira watwarwo igoti-inĩ tondũ rĩu hinya ũkagĩra wakiri angĩrĩhwo cira ũtacirĩtwo na hĩndĩ ĩyo no wage kũmenya tondũ no wakwĩra akorwo nĩ wakiri wa maheni ĩtwo tũrakĩaria akorwo nĩ mũndũ wa mahatikĩrĩ thĩna rĩu tũrarora akorwo nĩ mũndũ mũkora harĩ o hinya no ngĩgĩkorwo nĩ ũrutĩte wĩra igoti-inĩ rĩ nĩ ũramenya cira tũtigĩtie kũnene no ũtarutĩte cira igoti-inĩ nĩguo ũtagĩkorwo ũkĩmenya. Haya tondũ macira wĩ ngarama nona gũbuata kuno mbeca kumaga mũciĩ ũgathiĩ kwa wakiri kwĩ mbeca nyingĩ mũno wabici cia disciplinary ya mawakiri mũndũ egũthiĩ nakũ nĩ kwa Law Society of Kenya mũndũ athiaga kwa Law Society of Kenya nĩguo gwĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo secretariat ũgathiĩ ũkamera ndũiganĩire na andũ acio nĩ makoragwo makũhota gwĩta mawakiri macio magacirithio na makerwo macokie mbeca akorwo menacio na rĩmwe andũ nĩ marũgamagio ona no ũrũgamio mĩeri 2 kana ũrũgamio mĩaka 5 kana ũrũgamio kaimana. Haya Njagĩ ikaraga Thĩka aroria atĩrĩrĩ kama ũnjũrĩria wakiri Kĩnyanjui third party insurance ĩteithagia ngari na njĩra ĩrĩkũ kana ĩteithagia ĩteithagia kĩ third party nĩ insurance ĩrĩa watho ugĩte no nginya woe mũndũ wothe ngari yothe ĩrathiĩ bara kĩndũ gĩothe kĩna injini tiga rĩmwe nĩ makiuga kĩndũ ta matinga marĩa makoragwo mĩgũnda-inĩ to nginya makorwo na insurance no kĩndũ gĩothe nduthi gũthiĩ nginya ngari nene maturaki mothe magĩthiĩ bara nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na insurance ĩyo ya third party na third party rĩu nĩ ugaga mũndũ wothe wĩ nja ya ngari nĩ third party kwa ũgĩthiĩ ũgũthe ngari ĩngĩ kana ũgũthe mũndũ wĩ nja wa ngari ũcio nĩwe third party kana mũndũ wĩ matatũ-inĩ ũcio nĩ etagwo third party no ũkuĩte mũndũ ngari-inĩ yaku na ngari yaku ti matatũ ũcio ti third party ũcio ti third party ũcio ndũngĩthita ta ngari yakwa angĩkorwo na mũtino wa bara na ĩna comprehensive insurance na nĩ nguĩte mũndũ no ũkorwo na ũiguano na insurance yaku no ĩrũgamĩrĩre andũ acio ĩtiga andũ a family tondũ mũndũ wa family ndarĩhagwo mũndũ wa family ũngĩkorwo ũkuĩte family yaku magĩa na mũtino rĩ ndũngĩrĩhwo na ndereba ndakĩrĩhagwo tondũ ũgĩtũmire mũtino ũgĩkorwo wĩho no ũkuĩte andũ aya angĩ rĩ then ndũngĩhota gũthitanga insurance ĩkũrĩhe no mũkũrio nĩ mũiguanĩte na insurance ĩgakorwo ĩgwĩkĩire kĩndũ exemption no tondũ nĩ kũrĩ watho ũrĩa ũthiraga na ũhoro wa third party ũrĩa ũkoragwo ũkĩforce insurance ĩrĩhe rĩ ũcio ũngĩrĩha ũngĩkorwo nĩ ũgũthĩtwo wĩ nja ya ngari kana wĩ matatũ-inĩ naguo. Haya good ndenda tũikĩrie no mbere ĩyo rĩ nĩgetha ũreherwo tũmaĩ no mbere ya gũikĩria rĩ kĩũria kĩmwe tũgĩoka haha kambuni ya insurance ĩngĩgwa kana mũndũ ũyũ gwĩtwo agent ahare ahinge broker ũyũ agent ndarĩ thĩna tondũ agent akoragwo arũgamĩrĩire kĩndũ gĩtagwo principal koguo agent angĩkorwo nĩ ahinga na nĩ athiĩ ũgũthiĩ kwĩ principal tondũ principal no wĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo liability nĩwe ũkoragwo ũrũgamĩrĩire agent wake no thĩna rĩu principal angĩkĩgwa tondũ insurance ĩngĩgwa rĩ rĩu nĩ harĩ thĩna nĩ hakoretwo hakĩgerio gũthondekwo compensation ya kũrĩha andũ acio kiasi fulani no insurance ĩngĩgwa
na age gucoka cira ucio ni kurira uragira niguo thengiũ mũno ngwenda tũikĩrie nĩgetha twacokereria tũkĩrore tũgũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ nginya wa ũteti na ndĩrĩa ngũgeithia mũno nĩ John Githinji, former photojournalist arĩ kũrĩa Ol Kalou agithika muno bwana Githinji arauga Nyandarua aikia ritho nĩ arona nĩ gũthiĩ ũguo ĩgĩa na ũrengo wao nĩguo arandĩka ũguo nĩguo tũrahoya tũthondeke bũrũri haya what about what mpaka nimepitia hiyo hata kama ni comprehensive. Nimedanganywa sana na insurance, hazilipagi magari, wanakudanganya mpaka unafika mwisho. Kaundu kama tukienda kugweta tutano ya break gweta ugikorwo woete insurance hekende mundu ayuragia form itago proposal form. Ukiyuria proposal form yo no nginya wire insurance kiria urabatara ngari yo igwikagire. Koguo no uge ngari ino irekuwa mirigo yakwa, for example akoni rori kana uge ni irikuagira andu angi koguo insurance ikurihia ni iroraga wira uria ngari yo ikuruta. No korwo na ngari yaku uge irikuaga ni yaku ya ku andu aku na arata aku no thiu umetue matatu icoke mutino na ndwamerire wamerire irikuaga andu aku ni yaku for personal use no wametua matatu wametua matatu kana hari hangi he rori yaku auge irikuaga indo ciaku no ne rathi gakomborwo one riu hindi insurance ni itikiritio ni watho yage kuriha no nginya thi igoti-ini eheo order ya kindu gitagwo declaration to avoid that policy niguo kuregana riu na kandarathi iria yakoheire. Thengio utuhigetie muno wakiri tondu maundu maya tumamenyaga muoka tuikeria nigetha ureherwo tumai ukude. Tuna wakiri Kinyanjui Theuri na wakuma kuria Nyandarua na aracira ngona mwakena titago kukumagwo niki kioru nayo arakunegenia nena mahetia niki arakunegenia tare baba wanyu no rakuhurira ni karani ndakwira ndukageria kuoya thimu iyo tutigana na mbeca icio katari icio cirarehe mathina guku na nie maundu macio ni muitarenda kuona thiini wa family yako ndikani wanyita mekikaga o muthenya kundu guothe mathaa mothe no jeterere kwirorera na guthoma kana